Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ndakwĩithia mũno mũrori wa Barothi wa Ngai TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ wĩ Kenya na nja wa bũrũri amũkĩra ngeithi ciakwa na thengio nĩ gũkorwo ũrĩ mũtũrĩre witũ nginya mwaka wa 2024 kĩrĩa ngũgũthaitha nĩ atĩ mbere ya wĩroreire abo subscribe na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrakũrehera ũhoro ũyũ mwega ũgakoragwo ndũngĩkũhetũka nĩ ũrĩhotaga kũrũmĩrĩra anytime, any minute, twekera uhoro kore thĩinĩ wa Barothi wa Ngai YouTube channel. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna bahati mũno makĩria gũkorwo na andũ mendetwo mũno metagwo the Samuels. Na ndio tukina mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩndĩ ũmũthĩ is on a different course na kĩrĩa gĩtũma njuge ũguo nĩ tondũ twanarehe ndũmĩrĩri nyingĩ mũno haha rĩera-inĩ no tũtirĩ na twagĩa na mweke ũcio wa kũrehe ndũmĩrĩri ya family ta ũrĩa Ngai arenda ikare. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ngũreheire ndũmĩrĩri ya family ta ũrĩa Ngai angĩenda family cikorwo cikarĩte ĩrĩa gũkorwo ĩkĩheanwo nĩ couple mareta the Samuels ambassadors to the family ministry, Mr. Samuel Mutonga na Rehab Mutonga ndio twina studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mbere ndaka mũiria maheanĩte ndũmĩrĩri ĩyo reke nyambe ngũririkanie atĩ we oraka whether nĩ flat uraka, bungalow, mansionette ona kana mukawa kana kanitha kana kiganda na ukorwo ni urabatara gwikira terrazzo thĩinĩ wa mĩako yothe andũ megwĩtwo Express Terrazzo Center meharia Eastern Bypass acio nĩo supplier nene bũrũri witũ wa Kenya na nginya area yothe ya Eastern Bypass. Express Terrazzo Center marĩ haria wahetũka Kamakis ũrorete na Rwai wahetũka RFH immediately after RFH wahetoke njĩra ya gũthiĩ Karuguru hau mbere nĩ ũkuona gĩbaũ igĩrĩ nene ciandĩkĩtwo Express Terrazzo Center nĩ kũmahũrĩra nĩgetha wa mbere akorwo nĩ ũrenda gwĩkĩrĩrwo moke meke kana moe quotation mathime macoke ithimo icio nĩcio mahotaga kũruta nacio quotation na kuma hau makorwo magĩgwĩkĩrĩra terrazzo. Wa mbere nĩ mekaga installation ya terrazzo ĩyo na makwendagĩria material na material ciao nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ nĩ material genuine magacoka magwĩkĩra installation ũrĩa kwagĩrĩire. Akorwo wĩna fundi waku no agwĩkĩra installation no mena fundi wao magwĩkĩra installation ũrĩa kwenda na ningĩ nĩ mekaga delivery countrywide koguo gũtirĩ handũ matangĩũka kũruta wĩra ũcio. Kĩrĩa gwĩka nĩ kũhũra thimũ nĩgetha matarĩrie na nĩgetha wenyewe munyitane nao na matigĩrĩre atĩ nĩ kũhota kũrutĩra wĩra mũthaka mũno makĩria. Kũrĩ wewe kĩrite terrazzo tene nĩ megũgũthambĩria na acid na polish na nĩgetha mamĩrehe ta condition ĩrĩa ũngĩbatara ĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa kana mahinda-inĩ maya. Kĩrĩa gwĩka kũhũra na beno 07983300 07983300 warie nao acio mangĩ mothe mũbangane gũtira makaniũra kakũ gũtirĩ handũ matangĩũka nĩ mekaga delivery countrywide. Nĩjũĩ konza nĩ gũthira ranthira na ndĩramenya tũtigĩtie broti kĩndũ mũgwanja kũrĩa Thayũ Gardens na tamaka tũranina mũgũnda ũyũ o rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩ yathondeka area no. In fact December-inĩ nĩ kũragĩire na approval ya expressway right kuma harĩa ĩkinyĩte nginya kũrĩa Mombatha. Na rĩu expressway no na yahĩtũkĩra haha konza mũndũ witũ maũndũ nĩ mathakara. In fact ndiũ kana nĩ ũronire video ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ TV ĩmwe hostete CEO wa kũrĩa Konza agĩtarĩria mawega ma andũ arĩa maigithĩtie kũrĩa Konza marĩa megũtũngio nĩ andũ arĩa maigithĩtie kũrĩa Konza City nĩ ũndũ wa ũkũria ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũndũ kũu. Koguo university kwĩna university igĩrĩ irakwo kũu na imwe nĩ ndĩkwĩrĩtwo Open University of Kenya nĩgeka admission ĩyo ĩngĩ yakĩtwo mũno makĩria gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ mathiĩte na mbere gwako kũndũ kũu. Koguo broti ici ndigarĩtie mũgwanja ũngĩgĩa na mweke wa kwĩhurĩrio no korwo no kamwe mũndũ witũ nĩ ũkandirikana. Turendia 1.4 million cash, 1.3 million cash, 1.4 million installment with a deposit of 200,000 icio ingĩũrĩhe na mwaka ũmwe na ũngĩkĩhũrĩra ndingĩaga gũkũhe discount ndingĩkwagĩra discount mũndũ witũ harĩ icio mũgwanja itigarĩte. Kĩrĩa ũgwĩka na broti ici nĩ cia 50 by 100 nĩ tũirigĩte na gwĩkĩrwo gate na no wega ngĩkũririkania atĩ irĩ harĩa Konza. We are talking of 1.2 kilometers kuma gate A ya Konza City, 1 kilometer kuma Mombasa Road. Oya namba ici inbox go details ici ciothe ngũtũmĩre mbica ona ũngĩbatara gũthiĩ kuona rĩ
towega 0798 008 008 0798 008 008 ndushokana mwega kugu make sure no waka Thayo Gardens Konza hehe ndukeriagiria kugu na broti cia Konza no ndukona handu kagura tondu ne guthira iranthira na still area no guthira irathithirite na tiate ndukona broti kirio geko kuona na goro thaici cina raithi na matuko marokona nduguco kuona 50 by 100 guku Konza mariendagia quarter ugo niguo circular akiuga koguo macio na mangi maingi ngwiciria no wega guikara we stand by na no wega kwihuriria riu tene Konza igikura ukoranie nayo ndikiririe na mundu wothe urenda safe box twendagia safe box mwigana wa safe box nini pio nini medium nene na nene pio koguo ugienda safe box no okay inbox ya na beno 0798 008 safe box igagwo okay safe box kuria andu aria armed neo maigaga firearms kuria andu angi nao maigaga mbeca safe ni igagwo mbeca kuri mundu ungi nake gataito ni kwenda kudena indo ici ciothe igagataito hau kuri mundu ungi nake indo cia cukuru ri o athiagira cikora kana igaitikirwo ni mai kana ikahia kana ikaurirwo riu safe ino no wige indo ciaku cia cukuru taito ciaku marriage certificate indo iria utangienda ihie kana ithuke kana ciwo kana ciurirwo ukuhura na beno 0798 008 na nitwekaga delivery handu hothe koguo no uhure nigetha umenye thogora umenye muigana na umenye uria engi gukinyira hari ori ugo niguo kwagirire riu keke wega usubscribe nigetha na ndie gukaribishire the Samuels ambassadors to the family ministry aria makimerugamireire Mr. Mutonga na Reha Mutonga uyu ni mugambo letana Aria karoruka nini mushokanire yukoretore weni wa Ngai narekeno yake kumonengere othamaki mutonye kiurokoine uyu ni mugambo letana Aria karoruka nini mushokanire yukoretore weni wa Ngai narekeno yake kumonengere othamaki mutonye kiurokoine mugambo yuari na musa Aria karoruka nini mushokanire ina nugo wali na Yohana Aria karoruka nini mushokanire ina nugo liuri na Yesu Aria karoruka nini mushokanire mugambo yuari na musa Aria karoruka nini mushokanire ina nugo wali na Yohana Aria karoruka nini mushokanire ina nugo liuri na Yesu Aria karoruka nini mushokanire uyu ni mugambo letana Aria karoruka nini mushokanire yukoretore weni wa Ngai narekeno yake kumonengere othamaki mutonye kiurokoine uyu ni mugambo letana Aria karoruka nini mushokanire yukoretore weni wa Ngai narekeno yake kumonengere othamaki mutonye kiurokoine karibuni sana guko kwa Farondi wa Thayo TV Asante sana. Ni wega muno. happy new year Happy New Year. ndakena ndikumuona Amen. na gwiciria mbere ya twikite maundu maria mangi mothe no wega maybe no tugeithie coke utuhoe Nidakugeithia muno mwirori wa Farondi TV Happy New Year hamaritwa njitagwo Rehab Mutonga no toguo waigua tutungataga hamwe na family twitagwo the Samuels family tutungataga hamwe na ciana citu nituinaga na muthenya wa muthe twi haha ni tondu twina ndumiriri mwathani atuhete igie family Nijo omwe witu tukoretwo na murigo muno ni undu wa family thiini wa Kenya ni turona maundu maritu muno marathie na mbere na ni tugithio na mbere kwaria na nigetha tuigue ni atia mwathani arauga reke ituhoe awa muthingu ni twoka mbere yaku rucini rwa umuthi ni twagucokeria ngatho ni undu wa gutuhe kanya
tuke na tukorwo tukiaraniria mwathani makiria muno kwaria wendi waku na uge waku uria tuhete. Twi haha mwathani na turakuhoya korwo hamwe na ithuĩ, reke roho waku Jehova atuĩke wa gututungatira na atuĩke mwathani wa kwaria kugerera ithuĩ. Reke mwathani ndũmĩrĩri ĩno na tukimirekereria Jehova Ngai ihote gukinyira matu maingi Jehova Ngai, na nigetha mwathani wona twameigua na twahota gucokerera Jehova Ngai utuĩke wa kuhonia mĩciĩ itũ ona kuhonia bũrũri witũ. Nĩ thengio Jehova nĩ tondũ nĩ wĩiguĩte kĩrĩro gitũ, nĩ wonete mwathani ũrĩa bamĩrĩ inyamarĩkĩte na ũgatuĩka mwathani wa gũtũkinyĩria ũtugi waku. Nĩ thengio Jehova Ngai ona nĩ ũndũ wa studio ici cia Barothi, ndacikomĩti moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya ũtugi waku mwathani ũmaihũrĩrĩre, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Mr. Samuel Mutonga uria niwe mwene family ino yothe na nitumwendete muno tumurumagirira na niturigagwo migambo yo mundu angiruta ku mibini ni muri tuteithĩrĩria haha tukirĩngĩrĩria na nĩ njino mwe gukuhoho nao na unity yo nyona amwe nayo family nyingi itingĩhota ũguo rĩu nituramenya ucio niguo wendi wa Ngai no family nyingi itingĩhota ũrĩa mũikaraga ngwĩgĩci no party ya maũndũ marĩa tũkĩenda mũno mũgũtarĩria mũthiaga ati aciari makaiguithania na ciana to that extent ndũrabatara kwĩrwo andũ acio mena thayũ. Anyway, karibu sana Mr. Samuel Mutonga. Asante sana. Yes. Nĩ wega mũno nĩ ngatho gucokia mbere nene kuri Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ na nĩ njũĩ harĩ ona kĩguni nĩ ũndũ wa gũtũcokanĩrĩria haha mũciĩ ũyũ wa Barothi wa Thayũ TV. Yes. Atĩ wega wambagĩrĩria naku na mũciĩ nĩkĩo twĩ haha nĩguo mĩciĩ itũ ĩtuĩke ya kũgacĩra tondũ Ngai nĩ atũririkanĩte. Niĩ njĩtagwo Pastor Samuel Mutonga o toguo waigua na ithuĩ na njĩra nguhĩ tũrĩ mabarothi a ũthamaki wa Ngai kũrĩ family. Atĩ mabarothi a ũthamaki wa Ngai kũrĩ family. Koguo ndũmĩrĩri tũroka nayo nĩ ya kuma kũrĩ ũthamaki wa Ngai, ya kuma kũrĩ Ngai ũcio wombire maũndũ mothe na agĩtũmba ũcio twendete nĩguo tũhote gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya wendi wake. Na rĩu tũgĩkĩra hau o toguo waigua tũtungataga hamwe na ciana citũ. Ngai nĩ atũrathimĩte na ciana ithathatũ na ithuothe nĩ tũinaga. No rĩrĩ Barothi kwenda kuga atĩrĩrĩ ucio nĩguo wendi wa Ngai. Family cikare na thayũ igwatanĩire na njĩra ĩyo nene. Na ti kuga atĩ gũtingĩhotekeka tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ Ngai ahotaga maũndũ mothe marĩa matangĩhotekeka kwĩ mũndũ nĩ mahotekekaga kũrĩ Ngai. Koguo Ngai ndaremagwo na ũcio nĩguo wendi wake. No rĩrĩ nĩ harĩ na ikinya Ngai arenda ithuĩ tũkinyũkie kana tũbataire gũkinyũkia. Ona ti family ihane rĩu ta the Samuels tondũ o family gũtirĩ family Ngai atahete gacunjĩ ga kĩheo gĩa taranda kĩa ũgĩ kĩa ũhoti wa kũhota gũtuĩka ũrĩa we Ngai endete family ĩyo ĩtuĩke. Na rĩu mĩgambo ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũgambo. Ona ithuĩ twambĩrĩirio handũ tũtiahotaga no nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩneanĩte na twakorwo na mahinda macio Ngai nĩ ahotire gũka na agĩtũteithia na nginya tũgĩkinya hau tũkinyĩte nĩ Ngai ũtũhotithĩtie. Rĩu koguo rĩrĩa family cirĩtĩkĩra na icokanĩrĩre hau hena maũndũ maingĩ mũno mega tũgũkorwo tũkĩmona. Rĩu nĩ tũkugĩte ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai atũhete nĩguo tũhote kwaria nawe mũno we mũciari. Na we mũciari ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya na mũno andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ ndĩraria. Wa mbere ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ gũkorwo ndĩ platform-inĩ teno ngĩaria rũthiomi rũrũ tondũ we mũndũ ũrĩa ũraria rũthiomi rũrũ we wĩ riri wa bũrũri ũyũ, we nĩwe riri wa bũrũri ũyũ. Nĩ wega kwĩmenya na nĩguo ũkorwo wĩna riri ũrĩa mwagĩrĩru no mũgacĩru no nginya riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo mwathani aratũmana arauga atĩrĩrĩ andũ nĩ twĩrirei na tũcokerere Ngai nĩguo riri wake ũtuĩke wa gũcoka family-inĩ citũ na family citũ ituĩke cia kũhona
na ciahona rĩ igĩe na riri ũcio rĩ, maũndũ marĩa maingĩ tũrahoya o gwakĩa o gwatuka tukiugaga nĩ tũrona maũndũ ti mega nĩ megũtuĩka ma kũgacĩra nĩ ũndũ wa ithuĩ gũkorwo tũrĩ hamwe na Ngai. Kwoguo tũrauga atĩrĩrĩ, wona twaigua ndũmĩrĩri na twĩtĩkĩre na twĩnyihie harĩ Ngai rĩ, nake mbara icio ciothe twĩ nacio mĩciĩ-inĩ nĩ egũtũrũanĩrĩra. Reke tũcoke harĩa kĩhumo twĩririkanie atĩrĩrĩ, atĩ kĩhumo kĩa family nĩ Ngai. Ngai nĩwe wambĩrĩirie family, akĩũmba mũthuri na mũtumia, akĩmarathima na akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi mũciarane, muongerereke, mũihũrie thĩ na mũtuĩke andũ a gũciara matunda mega. Ngai aheana watho ũcio rĩ, nĩ tũĩ ũndũ ũcio ndwagacĩrire na ndwathire na mbere mũno, nĩ tondũ nĩ harĩ na thũ ĩrĩa yokire na ĩgĩtharĩkĩra family ĩyo ya mbere, na yatharĩkĩra family ĩyo ya mbere rĩ, gũkĩgĩa mũrango wa hingũka wa maũru maingĩ mũno marĩa nginya tũreyonera ũmũthĩ kũrĩ family ciothe. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo maũndũ macio maharaganire rĩ, to ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai yaharaganire. Cũthĩrĩria wega wone, ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia nayo no yaharaganire. Nayo ngwatanĩro ya aciari na ciana nayo no yaharaganire. Na kuma hau ngwatanĩro ya ciana gwa ciana no yaharaganire. Kana ndũkũririkana Kaini nĩ oragire mũrũ wa nyina Abili? Maũru macio nĩmo mokĩte magatũrũmĩrĩra nginya ihinda rĩrĩ twĩ narĩo. Atĩ ti-itherũ nĩ tũracũthĩrĩria na tũkona atĩrĩrĩ, ti kwega, kwĩna kĩrĩro, kwĩna maithori, kwĩna mbu. No rĩrĩ tũtitiganĩirio ũguo, tondũ ona rĩrĩa Mwathani okire akora Adamu nĩ amũririe atĩrĩrĩ, wĩkũ? Nake agĩkĩmwĩra, ĩhĩ ndĩcũthĩrĩirie ndona hana ndamenya ndĩhithe. Ngai agĩkĩmũria, kawĩkire atĩa mũriũ? Akĩmwĩra, githĩ ti mũtumia ũyũ ũrandeheire? Ũguo nĩguo mbara yambĩrĩirie kũhingũka. Nake Hawa ang'etherwo nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, na githĩ ti nyoka ĩno ĩ haha? Rĩu nĩ wona mbara ciathiũrũrũka guothe nginya ciarĩkĩrĩra njũragano-inĩ. Na githĩ ũguo tiguo tũrona family citũ ihana ũmũthĩ? Githĩ tũtiraigua ũhoro wa njũragano? Mũthuri akoraga ciana ciake, kũmang'ea ta mbũri, agacoka akang'ea mũtumia wake, ciana ikang'eana o cio, igacoka ikang'ea aciari, atumia makang'ea ciana ciao, makang'ea athuri, gũkagĩa na kwaga kwĩhokana na andũ gwĩkũĩra arĩa angĩ maũndũ mangĩ ma magigi, maũndũ mena hinya mũno mũno mũno. No rĩrĩ, maũndũ makinya hau rĩ, tũgwĩka atĩa na tũkuga atĩa? Ĩkai Ngai ũyũ mwega ũũ atũtiganĩirie? Aca, Ngai ndangĩtiganĩria andũ ake, na Ngai ndakamatiganĩria. Na nĩkĩo nginya thaa ici rĩ, Ngai nĩoĩ atĩ mbara o yo yambĩrĩirie harĩa rĩ, ndĩrĩ yathira. Mũcukani ndaratiga na ndaratigithĩria gũka gũtharĩkĩra family nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ amu mũndũ ta mũndũ rĩ, nĩ mwega mũno, na rĩrĩa mũno ena ũngai thĩinĩ wake. No rĩrĩa ũru waingĩra thĩinĩ wa mũndũ rĩ, nĩkĩo wonaga agĩka maũndũ ta macio kũigua maingĩ mena magigi. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũririkanĩte na aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wendi wake, riri wake ũcoke kũrĩ family. Na gacĩra ka riri ũcio gũcoka rĩ, karĩ ho tondũ Ngai nĩ arĩkirie gũcokereria mũndũ kana family kũrĩ we kũgerera mũrũwe, na nĩwe Mwathani witũ Jesu Kristo. Maita maingĩ rĩrĩa tũraria cia Kristo rĩ, tuonaga o ithuĩ kũhonoka, no tũtimenyaga atĩrĩrĩ atĩ thutha wa kũhonoka rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno ngwatanĩro itũ na Ngai ĩcokagĩrĩria. Na nĩ ta mau twagweta hau kabere, ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia rĩ, nĩ igacagĩra
riria andu me thiini wa Ngai. Nayo ngwataniro ya aciari na ciana ri nayo no igacagira riria andu macokerera kuri Ngai. Nayo ngwataniro ya ciana na ciana ri no igacagira riria andu macokerera kwi Ngai. Na nikio oiguire hau kabere ati family no ya the Samuels he kaundu tuonaga riu kaundu kau konekaga ri gatiukite na njira ingi ti gutuika ati ni tondu nie ndi ithe kana muthuri mwega muno wega ucio ungikorwo ukiona ni Ngai. Ona mutumia wakwa wega ucio ungikorwo ukiona ni Ngai. Thayu ucio ungikorwo ukiona na urumu ucio ri ni Ngai. No riri hari kwirutira ithui twagirwo kwirutira na muno ithui ta aciari tondu ritana riri ni kuri ithui aciari ati wona twetikira na twaigua kwamukira ndumiriri ino na twenyihie mbere ya Ngai na twitikire uhoro wa ma ni ati ni atuiguirire tha na ni egutucokereria ni ekuhonia family citu kuria kwina bitika na njuragano na andu Ngai ne ukahonia ironda iria cingoro-ini citu na Ngai athondeke family citu ihane o toria endete kuma kiambiriria. Ririkana we uraigwa ruthiomi ruru ndauga atiriri we wiriri we ni we ukuite riri wa bururi uyu na ni hega muno riria we wiriri ucio ri ukuite riri wa Ngai. Ni andu aingi muno matucuthiriirie micitu ingirohona tondu igukorwo iri kihonia ona kwi nduriri iria ingi nyingi muno. Riu uguo ni twagirwo ni tumenye na twarahuke na tuge atiriri riri nirio ihinda twaririkanwo ni Ngai na tutikureka riurire thi. Aciari arahukai, athuri arahukai, ona inyu atumia arahukai, ona ciana iria ciiguite iratauko ni maundu maya arahukai, niguo tutikae guthira o biu. Haha turiri ni hega ha kuoyererwo na Ngai ni aturirikanite. Kuoguo ihoya riakwa ni tuigue ndumiriri ino na twitikire na ni tukuhota kugunika kuma kuri wendo wa Ngai witu. Amen. Amen. Rigo ciria riu nirio ikireka ria mbere na riu tukuingira imwe kwa imwe kuri ndumiriri yo yenyewe nigetha tukiigua ria Ngai witu arenda na micii na bururi witu gwiciria na muno kiria tukihutia gikuyu-ini niguo tuna maundu maingi muno maritu na tukaga gukorwo twi role models ega hari bururi na nikio na turamemerekia na ruthiomi ruru rwa gikuyu nigetha muikuyu ekona ciothe iria ri mamwe ma maundu maria marekika magigi bururi-ini maraumana na gikuyu na kundumiriri ino ikiheana muthenya wa umuthi no wega mundu kumithikiriria no reke family ikinyirwo ni ndumiriri koguo ona ndumiriri ino oya link yo wikirie uciongi na nigetha Ngai ahote kwariria micii kugerera ndungata ici ci haha na ikinyirwo ni uhoro nigetha andu mangimenya uguo niguo Ngai arenda he hindi tutua ni turariganirwo ria Ngai endete tondu gutiri mundu toyo ria Ngai endaga na kihiko no ni turathi tugituaga tutiraririkana ni undu hihi wakora mundu akiura intentionally na twacoka tugakuona role models all thiini nginya wa industries ici turi andu amaguo ni gutuika role models ni aria maraina aria marahunjia aria maramemerekia tondu nio me haria mbere nio maroretwo ni aya angi koguo wona aria nio marathukia ihiko uguo niguo family nyingi nacio ireka ikuiga ona ng'ania mari okuo ona Daudi ari okuo ona Solomoni ari okuo riu aringithani uguo kuiga ona nie kireke ngorwo okuo riu gwiciria no thina ukiukite na gugu he mweke ucio nigetha wingiriru kuri ndumiriri imwe kwa imwe. Thank you muno. Wauga bururi witu ni mugumire ni uhoro wa family kwatako na tukoretwo tuki reach out kuri family na tugakorwo ngoro citu ni irahinyiririka ni turahoya no uria mundu arahoya ukiarahuka ukaigwa maundu mangi maritu muno na nirakorirwo na ihinda ndirakorirwo ngiuria mwathani ndiramuria mwathani niki kiratuma o uria turakuhoya noguo bururi witu urathie unyamarikite family niguo ihinyiririkire ikuiga ikiha mutumia akanyita twana akoraga na niguo atumia twendete ciana niki giki na riria ndirakorirwo ngihoya mwathani ni aranjirire ati ni murakaru Ngai ni arakarite ni ithui na ni arakarite ni undu wa gukorwo ni tumutirikite tungirora uhoro wa kirikaniro ri
ciana cia Israeli hingo ciothe rĩrĩa ciaumaga wega-inĩ wa Ngai rĩ, Ngai nĩamaherithagia, nĩamatũmagĩra thũ nigetha cia kũmahinyĩrĩria, na nigetha nĩmakinyaga handũ makaririkana na makona nĩmaumĩte wega-inĩ wa Ngai. Na rĩrĩa ndĩrakorirwo ngĩciria ũhoro ũcio rĩ, ona ngĩũhoera mũno rĩ, Mwathani aranjĩra atĩrĩrĩ, hena hope, nĩ tondũ mũngĩndĩrĩra na mũcokere njĩra ciakwa rĩ. Araheire ibuku rĩa 2 Chronicles, ndiũ ka barothi nĩ ũgũtũthomera na Gĩkũyũ kana ndĩthomere na Gĩthũngũ. 2 Chronicles 7:14. Ibuku rĩrĩ nĩ tũrĩũĩ mũno, makĩria mũno nĩ tondũ Mwathani nĩ arandirikanagia atĩ bũrũri ũyũ twanakorwo twĩna challenge ya thayũ na tũkamũrĩrĩra na akarehe thayũ, tukona kĩama gĩa thayũ. Twanakorwo gũtarĩ na mbura ta last year, andũ ndungata cia Ngai igacemania na tukahoera mbura, na mbura ĩkaura na gũkagĩa na irio. Bũrũri ũtararĩ na irio gũkagĩa na irio. Mwathani aranjĩra atĩrĩrĩ, ona rĩu mũngĩndĩrĩra nĩ ũndũ wa family, mũndĩrĩre mũhere, nĩngũmũhoneria bũrũri wanyu. 2 Chronicles irauga atĩrĩrĩ 7:14. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek the face and turn from the wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sins and will heal the land. Andũ acio akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia na mahoe na marongorie ũthiũ wakwa na matigane na njĩra ciao cia waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngamaigua ndĩ o igũrũ na nĩngamarekera mehia mao na honie bũrũri wao. Amen. Ũguo nĩguo Jehova arauga na aratwĩta akauga o tũrĩa bũrũri ũyũ nĩtũmwĩtaga o toguo ndauga, tugakorwo twĩna challenge ya thayũ na tukarĩrĩra Jehova na agatũigua, tugakorwo tutirĩ na mbura na agatũigua. Arauga tũngĩmũrĩrĩra nĩ tondũ nĩtumwĩhĩirie, nĩtumĩte njĩra-inĩ ciake, na Mwathani Roho wa Ngai nĩ arauga maũndũ mamwe marĩa twĩkĩte, nĩtũtiganĩirie njĩra cia Ngai kũmũhoya kana kũmũ-worship, na tugacokerera ngai ingĩ cia ndũire, tugacokerera nginya ngai cia foreign gods. Bũrũri witũ nĩ bũrũri ũkoragwo na ageni mũno, na ageni acio nĩ mokaga o bũrũri na ndũrĩrĩ nĩ irĩ ngai ciaguo na nĩ irĩ njĩra iria cihoyaga Ngai wacio. Na koguo rĩrĩa nginya macera bũrũri ũngĩ nĩ mokaga na njĩra icio ciao cia kũhoya Ngai. Na ta ithuĩ twĩ Kenyans tukanyita njĩra icio na tukanjia kũrũmĩrĩra. Agacoka akaria ũhoro wa ũrogi. Ũrogi nĩ wĩingĩhĩte mũno nĩ ũndũ wa wũiru. Mũndũ akarora family ihana, akarora kana ciana ihana, ithomire, kana ũrĩa ciratherema nĩ ũndũ wa ũrĩa marathimirwo biacara-inĩ. Mũndũ agathiĩ tu akaruta wĩra mwaganu, agathiĩ kwa mũrogi na akaroga family ĩyo. Na family nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ cirĩ na thĩna, poverty, thĩna wa kwaga mbeca. Gwĩtagwo tena Gĩkũyũ ũkĩa mũingĩ mũno, ona mĩrimũ mĩingĩ ĩtarahona, na gĩtũmi ona nginya macira ũkaigua mũndũ nĩ anyitwo na nĩ atwarwo njera, very innocent person, gũtirĩ ũndũ ekĩte, no ũndũ wa gũkorwo kũrĩ mũndũ warorire family ĩyo akĩona nĩ family njega, akĩona nĩ family ĩrathiĩ na mbere, agĩthiĩ na akaruta akana ageka ũrogi, practicing witchcraft. Harĩ na ũhoro wa consult andũ gũthiĩ kwa ago na gũthiĩ consult nĩgetha maheo teithio na nĩgetha kana mathereme na kana mahone. Maũndũ macio no maũndũ marakarĩtie Ngai, nĩ tondũ aroria atĩrĩrĩ, mũrarega kũhoya nĩki? Mũrathiĩ kũhoya. In the book of 2 Kings from chapter 1, harĩ mũthamaki warĩ mũrwaru na agĩthiĩ akĩtũma aruti ake a wĩra mathiĩ kwĩ ngai ya Ekron, nĩgetha bũrũri wa Ekron, na Ngai ũndũ ũcio ũkĩmũrakaria na nĩ watũmire nginya mũthamaki ũcio Ngai amũrage. Ũndũ ũcio ndũkenetie Ngai. Ũhoro wa andũ athuri na atumia kwaga kwĩhokeka, ũhoro wa rũme na rũingĩ mũno na wũiru, ũhoro wa kwenda mũno mbeca, wendo wa mbeca ũgakĩrĩrĩria mũno makĩria atĩ andũ nginya nĩ makũingĩra ũhoro-inĩ wa ũhoi wa ngoma nĩgetha magĩe na material things. Ũhoro wa kwenda mũno mbeca even in the family, atĩ nginya ona aciari magakorwo nĩ kũrĩ ciana imwe marenda, nĩ maragayania ciana iria itarĩ,
cigakorwo aciari nginya matiracienda. Maundu macio ni mamwe ma maria marakaritie Ngai. Mwathani ni araria uhoro wa irresponsible parenting. Aciari tugikorwo muno ni twakorwo twi busy muno maundu-ini mangi, twatiganiria nginya ciana, twacitiganiria o riria kwihite, riria kwina maundu maingi, ciana ciakorwo ni cingirire mitugo-ini itari miega, na wira ucio ni ithue Ngai ahete. Aciari tugatigira airetu a wira, tugacigira arimu, tugacitigira nginya hari pastors. Andu acio ni ega muno magiturorera ciana, no Mwathani arauga atiriri, wira wa ureri wa mbere ni ithue aciari, ni ithue twagirirwo gukorwo tukioya wira ucio na gutungatira ciana citu. Hena disorders in the family kwaga guikara uria Ngai endete, ni tondu riria Ngai ombire mundu akiiga muthuri tari we kiongo, nake mutumia akimuiga ari a submit, na ciana nacio cituike cia gwathika. Maundu macio mothe magakorwo ni mathombocana, ugakora mucii wina muthuri na wina mutumia na ciana, no ni ugukora nginya mutumia ni otuikire ta kiongo. Ciana ona cio ringi ciakorwo ciina mbeca ni ciarathimwo, ciga take control na authority, na cigaikarira giti kia ithe wao. Maundu macio mothe no Mwathani arauga atiriri, ona kuhana uguo Kenya Ngai ni atwendete na ni aratwiciria maundu mega. Arauga ni ihinda ritu ria kuhonia bururi uyu, ni ihinda ritu ria atwike maundu mega. No arenda ati hari na uhoro wa kurealize, twitikire ati ni mani twihiti, na twitikire na tucokerere Ngai, tuherere Jehova, na ona twamuherera ni agutuohera. Amen. Hau hangi ni gutigira Pastor Samuel ni getha tutwarithirie. Hello everyone. So leo niko huku Thayo Gardens Konza. Na ukisikia jina Konza, hebu just imagine what comes to your mind. Konza City. And wacheni ni waibie siri. Huko Konza City kuna jengwa universities. Actually, moja already shamalizika, the Open University. Kais University bado iko underway. Hebu imagine umenunua plot na sisi. Umenunua plot huku Thayo Gardens. Umejenga flats, umejenga hostel. Let's say umechukua plots 8 umeshikanisha, umezijenga. Our students watakuja kurent huku kwako because hakuna place near wanaweza rent. Hawezi enda kurent Machakos ama Kitengela ama Nairobi. So hii garden imefensiwa, na ukiona plot imefensiwa, that means hiyo plot ni genuinely bought. Meaning title deeds ziko genuine. Beacons tumeweka, so unaweza jua kwenye shamba yako imeanza na kwenye imemalizia. Like everything here is genuine. Tuko na barabara main road ya kuingia kwa gate, then kwa kila shamba tuko na barabara, so it's easily accessible. Plus tuko na boreholes, tushaanza kudrill boreholes. Bei ya plots zetu ni 1.3 in cash payable in 3 months. Watu wa installments, bei yenu ni 1.4M payable in within 1 year, meaning unaekelea deposit ya 200k pekee. Zaidi ya hayo niko na ka special offer. Kwa kila mtu anabuy plot anatolewa 10% discount. So imagine sahi ujiekelea hiyo pesa, so meaning kwa account yako already watu wa cash wako na 130,000 kwa account. Watu wa installment wako na 140,000 kwa account. Meaning ekelea tu 100k sahi watu wa installment, uone ushaingia kwa kubuy plots, plot yako ushaibook. Kama unanunua plots 2, hapa sasa ndio inanifurahisha. Kama unanunua plots 2 kwanza na installments, unajua kwa kila plot unatolewa 10, that is 20%. So ile bei ungeekelea nayo the 200k for one plot, ile time kukua na offer, sai hiyo 200k unaiekelea for 2 plots. Imagine just that. Alafu mseme hapa tukuwapatia kitu. Do hivi, hebu piga 0798008008 uongee na Mr. Farodhi, ama 0706002338 uongee na Mr. Alfred. Actually piga sai sababu tumebakisha only 20 plots, na my friend zikiisha kwanza aturudi. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Na twigukinyia uhoro ucio hau ri, nitukwenda kumenya atiriri Ndumiriri thone yatukinyira ri twagiriire ni gwika atia. Hari hindi Bita aragiria mutumo Bita aragiria
andu a Israeli amahe uhoro ucio wothe ri ugitonya ngoro-ini ciao na makiigua ni metikira ndumiriri yo makimuria atiriri riu ukwenda twike atia riu angikorwo hau niho turi nie nawe riu twijira-ini njega na kihonia gitu gitiri haraihu tondu twarumirira na njira yo ya Ngai ri ndina ma ati kihonia gitu ni tugukiona riu hau niho turi twike atia Ngai arauga atiriri tumucokerere na twirire nake ni ekuhota gutuhonia wa mbere riria turariria aciari ri tutirari uhoro wa kanitha turari uhoro wa mucii guku nikuo Ngai abatairio ni guka atuhonerie kuo riu riria Ngai oka ri hari ngwataniro ya mundu na Ngai ri ni hakoragwo na mundu kugoca Ngai kana kumwihoka owe wiki Ngai na kumwambararia na kumutugagiria owe na kumuhoya owe o kwa mahinda riria twi hau turahoya Ngai ri ni kuri maundu maingi muno mekikaga ni tondu hau niho tumenyaga wendi wa Ngai tukagia na ugi wa Ngai akahota gututara ginya maundu-ini ma ureri na ngikorwo ithu aciari ni tukuhota kurera ciana na njira iria njagiriru ri no nginya tukorwo na ngwataniro na Ngai we niwe wambiriirie family na nioi uria family yagiriire gukorwo ihana tariu umuthi uyu ri kuri indo nyingi muno twinacio ithondekagwo ni andu tuoe kwa muhiano ta ngari ya muthemba wa Toyota ithondeketwo kuma bururi wa Japan mundu ucio arikia kumithondeka ngari yo na miedia ri he kindu atuheaga gitagwo manual na we wathi wagura gakari kauri ukoragwo ufacirire muno ngari yo no gacoka hari manual kumenya atiriri ngari ino yenda kuigwa atia tondu ni uramimenyera na ndukwende thuke riu na ithu family icio Ngai atuhete ri ni hari na manual niko kiugo giake na ugi wake riu riria turenda family citu igacire no nginya tugacokaga hari Ngai tukagia na ugi tukamenya haha ri hekagwo na ureri uria mwega na mugaciru ni ureri uria utongoretio ni Ngai na riria Ngai aratutongoria ri ni tukumenya ati oma ni tugutwika a kugacira naho haria mucii hindio twi mucii tukuria atiri na guku riu kugia na ngwataniro ino na Ngai ri ni atia ngukuhe ngerekano kuringana ona igura twambiriirie riria twahonokire ninyi na mutumia wakwa ri ciana citu ciari o nini no ni twatuire matua mariri ati ni turigiaga na mahinda o kuu mucii na ciana citu kana ria tuona kamweke tukathoma kiugo kia Ngai hamwe tukahoya hamwe tukaina rwimbo hamwe o iria tuoi hindi yo na tugithie na mbere uguo nginya uhoro ucio gitwika riu ni mutugo o toria kirikaniro kiratwira atiriri buku ya Deuteronomy niyo gucokereria mathani ithathatu kiratwira atiriri ithano iratwira ithui tutwike agwathikira Ngai turi aciari no ithathatu ri na gatwira atiriri wathiki ucio twinaguo ri turute ciana citu na reke gwire mandiko maciura maugaga atiriri riria twi mucii tukiria riria twi mucii tukiarahuka na riria twi mucii tugicokereria kana tukiumagara uguo ni kuga atiri mahinda-ini mothe maria twina muri na hena kamweke ri tugakorwo tukiariria ciana citu na guciruta maundu ma Ngai hindi yo kirikaniro kiandikagwo andu mari na muturire utahana toyo twinaguo tariu ithu na ciana citu ri ni tumagaraga tugithii mawira-ini na ciana ni ciumagaraga igithii thukuru na ringi tugithii thoko riria matari thukuru kana tugithii nduka-ini riu uguo ni kuga atiriri kamweke gothe karia turiona ni mwana waku uratwara cukuru thii ukimuheaga kiugo kia Ngai ni mwana waku uragira thukuru ukimurehe mucii ikara ukimuheaga kiugo kia Ngai riria mwi nyumba ni kuria muraria mukahoera irio ugaikara ukihandaga mbegu ya kiugo kia Ngai o riria wona kamweke na cio ciana icio igukura ciina wega ucio wa Ngai thiini wacio
hindi ya irekinya mahinda ma gwituira matua cio nyeneri nĩ ire ikorwo na ũgĩ ũyũ wa Ngai na nĩ ire menya ati ithuĩ tuhana ũũ tũtiĩkaga ũũ no twĩkaga ũũ twĩkaga marĩa mega no marĩa moru nĩ mekũhota kũrũgama na makauga ca ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo na tũtiĩkaga ũguo nĩkĩ nĩ tondũ nĩ arute tondũ maandĩko nĩ maingĩ maratũtara ona maũndũ-inĩ maya ma ũreri rĩu wona twagerera gacira kau rĩ nake Ngai nĩ ũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ riri wa Ngai nĩ ũgũcokerera mĩciĩ-inĩ na nĩ tũkũgacĩra na nĩ tũgũkorwo tũrĩ kĩonereria kũrĩ andũ arĩa aingĩ Ngai aigĩte matũcũthĩrĩirie mone atĩrĩrĩ niĩ nawe tũraria rũthiomi rũrũ nĩ atĩa tũreka tondũ ti-itherũ wona twathiĩra njĩra ĩno nũngarũ nĩ ũkuona andũ aingĩ nao makĩona gacĩra na ũtheri na mĩciĩ itũ ithuothe ĩtuĩke ya kũhonio nĩ Ngai rĩu kau nĩko gacĩra noguo nĩguo tũracokereria harĩ Ngai ti ũhoro mũritũ na twarĩkia gwĩka ũguo rĩ ona ithuĩ nĩ tũkuona nĩ tondũ ithuĩ twĩna ũira na to mũciĩ witũ tu andũ arĩa aingĩ tũkoretwo tũkĩarangia nao na tũgakorwo hihi na bamĩrĩ ciao tũtiagĩte kũigua ũira ona aciari makiuga atĩrĩrĩ na ti-itherũ ihinda rĩu mũrarĩ na ithuĩ na kaũndũ ta gaka nĩ tuonete nginya ciana citũ ikĩgarũrũka nĩ amu ũguo nĩguo Ngai arenda na ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri kana gacĩra karĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgerera ihinda rĩrĩ ta bamĩrĩ. Kuongerera ũhoro wa bamĩrĩ gũkorwo magĩcokanĩrĩra na kũhoya hamwe ũndũ ũyũ no ta ũrĩa twĩkaga kanitha-inĩ twathiĩ mũthenya wa Sunday kana mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ andũ mathiaga kanitha-inĩ tũthiaga tũkahoya hamwe twacoka mũciĩ ũndũ ũcio noguo twagĩrĩirwo nĩ kũũcokia nyũmba matukũ marĩa tũgũkorwo ma wiki every evening kana every morning o ũrĩa bamĩrĩ ĩngĩhota gwĩka ũguo na hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũkĩhoya hamwe rĩ this consistency ũndũ ũyũ wa gwĩkaga kaingĩ na kaingĩ nĩ ũrehaga revival bamĩrĩ igatuĩka revived bamĩrĩ ikagĩa na awakening. Number 2 bamĩrĩ nĩ ũndũ ũguo ciĩna attack hĩndĩ ĩrĩa twaiga mwaki wa mĩciĩ itũ wa mahoya ũgĩakanaga rĩ thũ cia bamĩrĩ tondũ twĩ matukũ moru mũno rĩrĩa kwĩna maroho maingĩ mũno maranyendĩra bamĩrĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa tũikara inconsistent prayers maroho macio nĩ tũkũmahotithia na bamĩrĩ citũ cigakorwo ciĩ safe. Well, heno ũndũ ũmwe ũkoretwo ũrĩ tisho na ndikuga kũrĩ bamĩrĩ iria irambia kana bamĩrĩ iria ciĩ gĩtagatĩ-inĩ kana bamĩrĩ iria niaru no nĩ ũrakora kwĩna ũhoro wĩgiĩ andũ kuma nja wa kĩhiko ĩgakorwo ĩrĩ role model ĩtarĩ njega ina way ciana iramenya na ndĩrame address tondũ he handũ irakinya rĩu ũkona nginya bamĩrĩ nĩ ciaiguithanĩria we thiĩ kũrĩa ũgũthiĩ na niĩ thiĩ kũrĩa ngũthiĩ tũcemanie hwaĩ-inĩ so ũiguano wanyu na ngwatanĩro yanyu nĩ njũĩ mwanakorwo nĩ such cases hihi kumwa kũrĩa arata makĩenda advices ta bũrũri ngwĩciria kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrarakaria Ngai nĩ tondũ andũ nĩ moimĩte kũrĩ the key thing ya andũ gũtuĩka atĩ nĩ mahikania ũkona mũndũ ũcio waku nĩ atiga kũhana ta ũrĩa ũngĩenda ũngĩ wĩna hau njambia kũhana tarĩ we ũngĩendire Ngai akwe in such an issue ũngiuga atĩa rĩu wa mbere na ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ nĩ kwamba gũtaũkwo nĩ maũndũ maya mothe rĩrĩa tũraingĩra kĩhiko-inĩ o toguo tũkugĩte atĩrĩrĩ bamĩrĩ nĩ Ngai wamĩambĩrĩirie na bamĩrĩ nĩ kĩndũ gĩthingu ta rĩu niĩ ndĩ mũhonoku o ũguo ndĩrakua ũhonokio wakwa na hinya mũnene mũno na kũmenyerera rĩ noguo ndĩrakua kĩhiko gĩakwa nĩ tondũ nĩ ngĩtigĩrĩte Ngai koguo ndiroka kĩhiko-inĩ nĩguo njũke niĩ ng'unĩke ndiroka kĩhiko-inĩ nĩguo hingie wendi wa Ngai koguo ũrĩa Ngai aranjatha maũndũ makoniĩ kĩhiko rĩ ndĩramakua tarĩ wĩtĩkio wakwa na kĩrĩa gĩgũtũma maũndũ macio maingĩ mathiĩ na mbere ũguo kuga nĩ tondũ o tũrĩa tũgwetire rĩ mũcukani ndarĩ aratiga kũrehe mbara yake kũrĩ bamĩrĩ no angĩkora andũ arũgamu thĩinĩ wa Ngai moĩ wendi wa Ngai o ta ũrĩa matangĩka maũndũ marĩa mangĩ moru rĩ noguo megũtua matua macio na bamĩrĩ citũ nĩ igũtuĩka cia kũgacĩra. He kĩũria kĩmwe rĩmwe njũragio mũno nĩ athuri na aya anini hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria makanjĩra atĩrĩrĩ
na riu ndetwe hana uguo ri njagiriire kwineana nginya ha na ninga kimera atiriri kirekaniro kirauga atiriri kigerekanitie Kristo ta muthuri na ithue kanitha ta mutumia ati otoguo Kristo endire kanitha akimenda kuna nginya agikinya handu ha kwineana nginya ambithio muteini ni undu wa wendo uria ari naguo oro uguo athuri noguo mwagiriire ni kwenda atumia anyu koguo hatire githimi kwineana ni kwiyonoria view muthuri ni kwineana view toguo Kristo eneanire no reke ngwire ungineana uguo ri nake mutumia athikire kiugo kiu kia Ngai uguo kimwathite ri to kimurete atiri nawe mutumia tiaga muthuri guo riu ne jukumu ya muthuri kwenda mutumia wake nake mutumia wathikira na gutia muthuri wake maundu ta macio kuigua ri no mathire no mahuke na mage kuoneka na riria turaikarani uguo twita muthuri na mutumia tumenye atiriri ati uguo niguo turaruta ciana citu tondu ithu aciari twititwo kurera ciana wira uria munene Ngai atuhete guku thi maundu macio mothe twinamo ni marikinya muthia na turekanie na moria tukuma guku thi kiria tutigaga ri ni ruciaro ruu twarurera atia ni rukahota kurera rucio kurigana uria twarurera hau niho Ngai aroraga riu tungimarera na njira njega uguo kiria mbegu ira twahanda na ira iguthere mari no mbegu iyo njega twahanda no tungika maundu macio riu uria tureka ri uguo noguo nao meguthoma na noguo makahana nikio Ngai arauga atiriri niguo kihonia giki kioneke ri rekei tutaukwo na tumenye ati uhiki ni kigongona kihiko ni kigongona na ni githeru tutigagithahie twathikire kiugo kia Ngai na twathikire Ngai hindi ria twi ihiko-ini. Okay, na maybe ni wega reha utwire Aria tutingira igwire atumia makiuma nja wa kihiko it was undu utari common no ngigwire mutumia na nja wa kihiko ni ungiarigirwo atiriri ona ni angiaheirwo karitwa tondu ni undu gutonekaga umuthi uyu ri atumia marahitahitana na arume so it has become the norm ati mutumia no imeja yake hiko unlike uria tuonaga tene bearing in mind atumia ingi nio mageragia gucokaniria micii yao riu atumia na matigite nginya gutuiria athuri akona handu ha gutinda ngimutuiria na nireke thi ugwiciria thina wi hana tuku address issue atia tondu ni undu riu ngwiciria uthire wa kira mihaka ugakora nduri mbeca mutumia ona na mundu ungi wina mbia ahana ta twika ngombo ya mundu ucio ariganirwo gwake ruthi raingi kora ni atiriri tukoretwo riu kihiko-ini miaka 27 na ni kuri no gurio muingi muno Ngai atuhete ti kahinda kanene no kahinda kau kanini twina ugurio munene muno no gurio twinaguo ni atiriri family it is really under attack otoguo ngugite hau kabere ni ati kwina maroho maingi muno tondu ngoma ni aramenya family ingirugama bururi ni warugama na kanitha ni warugama. Family is a first pillar, is a very strong pillar. Riu koguo ri kwina maundu maingi muno na andu matangicokerera hari Ngai matingihota gwitiria maroho maya ni ugukorwo na ndurenda ona ni ukoraga andu aingi muno ta riu he hindi imwe ndatwaraga kairitu gakwa cukuru na ngicemania na muiritu umite waganu-ini na no muiritu urakiona no muiritu umite family-ini na riria ndamukuhiriirie ngikora oragia atiriri riu mwathani uyu niguo wanyumbire nduike tondu ni araigua ona akimitugo ri areka ti mitugo miega na ningi mwanirira ngimwira atiriri uguo hana no guo roria uguo tiguo Ngai endaga utuike na ni ndakianjiririe na kumuhe kiugo kia Ngai rura ndauga ni atiriri kiugo kia Ngai kirauga atiriri mutumia mugi akaga nyumba yake niguo akaga nyumba yake no mutumia mukiguri atharuragia nyumba yake na no utharie na njira nyingi muno no utharie na kanua no utharie na mitugo teyo turauga ya gutharia no ningi o kiugo kia Ngai gikauga atiri Psalms 127 ati tiga Jehova angiaka muciiri akimaruta makaga those who build they build it in vain. Riu koguo ri ni Ngai tu ungihota gwaka mucii koguo mutumia uyu nigetha ahote kunyita family yake na atuike mutumia urahe muthuri gitio ni gukora maita maingi baruthi ona atumia ni ukuigwa makiuga kira kiratuma ni tondu muthuri ari hau ringi ndara provide
kana guthire no ko mutumia uyu thiini wa Ngai na ari na witigirire mutumia ucio no ahe kihiko gitio mutumia ucio ndangiuma nja na ndangithie gutharia ni tondu ni aretigira Ngai na ni agukorwo akimenya ati gutiri undu Ngai atangihota na twanaigua mawira taru hindira twekaga kihiko gitu na tutiahonokete ri andu kapwere matu kansorire metagwo nyina na ithe wa Mwangi ona no nyende gukamona ndikura tungikamaruta tondu andu acio matuheaga muthuri ucio aragia uria ari muthuri muru anyuaga njohi ari na waganu akaingira nyumba nake mutumia akauga uria ekaga na andu acio magicenjia na magikorwo riu dia counselors koguo gutiri undu tangicenjia ona muthuri no acenjie no ni hari no horo wa korwo otoguo Pastor Samuel arauga twambe tucokerere Ngai tutingihota tutingitiria uhoro wa maroho maria mariricetu from hell na hihi ngiongerera hau atiriri kihonia kia ciuria ciothe na maundu maria mothe turiona ri anja i hari Ngai ona tuoria kiriko kana tweka atia anja i hari Ngai nacio ihiko ri ningwenda kuga atiriri ihiko ciigagwo wega ni maundu meri wendo na kurekanira wendo na kurikanira ti mahuthu uguo ungiciria waigua ngiuga tondu tuokata hau ha kurekanira hau ti hahuthu no riri ni riathani kuma kuri Ngai ati twendane na turekanagire na hongereka kindu gigwito gitio ri uhoro ucio ni ukugacira na ni tukuhota kumenya atiriri wa mbere twi kihiko-ini muthuri na mutumia ri tutikarore kiria ingihuria haha tondu ino ni ngwataniro ya muthuri na mutumia ni turorere niki ingiongerera niguo ngwataniro ino egacire riu tungicenjia meciria maitu na njira iyo ri ni tugukora ni tugutiga kwiyenda tondu ta riu uguo baruthi wauga atiriri muthuri ni auma rihia ritire hagona riria ringi na wauge atiriri ona ni waikia moko riu ri ni mwariganirwo atiriri ati kihiko giki ona komuonania muri inyweriri hena ciana na ni inywe irorete iguru riu riria meciria matuika soba githemba kiu ri ni ugukiririria hanini mutumia na ringi Ngai no arihonia muthuri ucio na family yanyu ituike ya kuhona tondu ona we nduokite family-ini iyo niguo ithukane rucio wokite wake family mugie na ciana Ngai amurathime mugatiga kindu kiu kiega o kiu Ngai atanyite gakoroho. Pastor Sam ni gwiciria the role of the church ni iraga no ngoma turakuma no riu ri tukiaria uhoro wa mari he kaundu kugwetete ukauga atiriri thina umwe twinaguo ni role models aria turona mbere itu riu koguo ri ti uhoro wa gucaririria kana warie ugitigagira kana warie na mihehu tondu gutiri mundu utarona acio twiroreire ri acio me hau mbere itu ri mahana atia kuga ati mundu ni ndungata ya Ngai ri ti kuga ni atiga gutuika mundu angikorwo atari na witigiri wa Ngai onake no arabatara Ngai ucio turaria uhoro wake riu koguo ri kanitha ihana haria tuigiragia ngari tugathi kunywa maguta niguo tuhote guthi hau hangi turenda guthi na nginya kanitha-ini thiini ni ngukwira uhoro wa matiri ihiko ni ihuritwo guothe no kanitha niyo yagiriire ni gukorwo iki-equip kana gutungatira family no ingikorwo ndiraruta wira ucio ri ona cio family no iri hacika riu uhoro wa ma ni kuga atiriri kanitha na bururi na andu othe na ruriri arahukai ino ni mbara itu ithuothe na hario kuona nawe ni utingiarite ri itikira uihuriririo ni Ngai niguo utuike kionereria kiega hari family yaku na kuri aria Ngai akunete utungatagire tondu muthenya ni ugakinya na ni ukorio ciuria na no nginya ugacokia ciuria reke muthenya ucio tutikanaconoke o tore kirikaniro kirauga ati ithui ni twekire uria Ngai atwathite uhoro ucio ni uhoro wa bata muno koguo kanitha ni urabatara kwarahuka na njira nene wa muhiano ni uronire andu magutunguranira muingi-ini o kanitha-ini and that's a picture of course kurari na andu no ni maronire wega marue na maruira kigongona kana kanitha-ini that is bica ta yo ri aria tungituika ati inywe ni role models ni inywe mwarwa
ithuĩ twĩ haha tũrĩ eroreri tũrĩ ashirika nĩ ũra expect goka sovu bara yaku na mutumia aiko ithuĩ tũrahota kũrũa mũgĩtuona ona of course matiakĩrũa na mutumia but akoni mekũrũa kĩrĩndĩ-inĩ then we ũngĩmatwara mũrũĩte kana ciana irũĩte tondũ nĩo maguo nĩ gũsolve and the funny enough is maũndũ maya maingĩ wona tũgĩtwara magoti-inĩ mabataire gũsolvĩkĩra kwa hunjia tondũ ahunjia nĩo mena kana kanitha nĩguo wĩna role njega makĩria tondũ kanitha to gũtue gũtua no nĩ kũmũbundithia ta ũrĩa Ngai angĩenda no athi igoti-inĩ nĩ watho nĩ gũtuĩrwo harĩa rĩ ndũgũtuĩrwo ũkwarĩrio na ũcoke wĩrwo Ngai angĩenda wĩkare ona so do you think nĩ tũrapotire image njega especially makanitha marĩa meko unlike hau gatene ũngĩririkana tene kanitha nĩ yatigĩrĩtwo gũtingĩarũirwo kanitha nĩ yarĩ gĩtĩo kĩayo ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ũrakora atĩ ahunjia nĩ marahota kũ accommodate andũ mekĩire ũhiki kũu matiganĩire o kũu no nĩ ara accommodate one of the partners no cio ũngĩ agathiĩ ũrore wa mane atĩ twĩ kahinda-inĩ karĩa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ we have all fallen short of God's glory na tũngĩtĩkĩra ũhoro ũcio toguo Pastor Samuel arauga rĩ nĩ tũgũteithĩka nĩ tondũ toguo ngugĩte tuona twoherera Ngai nĩ agũtũcokereria o ũrĩa family ĩringĩtwo rĩ noguo na kanitha ĩringĩtwo nĩ tũrona maũndũ macio na ndingiuga tuikare haha ona we point fingers ona rĩu tũtira point fingers kũrĩ aciari kana ona kũrĩ pastors kana ona kũrĩ leaders nĩ tondũ o ũguo ũraigua tũkiuga ndeto ĩrĩa ĩho nĩ nditũ mũno maroho marĩa mariricĩtwo nĩ ũrauga ũhoro wa hau kabere ũngĩrora na hau kabere rĩ gũtirarĩ na ũhoro wa internet gũtirarĩ TV ũkorwo nĩ ũraririkana channels nini and they were very mindful na programs iria irarehwo no rĩu ũngĩrora kila kitu sasa maũndũ marĩa marĩ mathiri rĩu marutĩtwo ũguo atĩ mwana ũcio wa mũnengera thimũ ĩno na kwĩna wifi nyũmba aingĩrĩte akahungura thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma ũngoma ma pornography maũndũ macio mothe rĩu koguo rĩ haha nĩ twĩtĩkĩre na twĩtĩkĩre ũguo Pastor Samuel arauga atĩrĩrĩ we all join hands kanitha we join hands na leaders or even the political leaders nĩ tondũ bũrũri family ĩngĩaga kũrũgama ona kanitha ũngĩaga kũrũgama bũrũri ũngĩrũgama atĩ so nĩ ũrĩa ingiuga atĩrĩrĩ tutika point fingers tondũ gũtirĩ ona pastor ũcio rĩ ndaumĩte mũciĩ oke arũe no ndakwĩra ndeto ĩrĩa ĩkuo andũ mangĩaga kũhoya ta rĩu ona korwo nĩ reke njuge ũhoro ũrĩa ũrĩ wa mani atĩrĩrĩ nĩ ũkoraga pastor nĩ overwhelmirwo mũno kanitha-inĩ akorwo ona gwake ndarĩ na ihinda na family ona rĩa kũhoya no anyita na arathiĩ gũteithia family na arathiĩ gũteithia ciana iria ingĩ rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa ebise kũrĩa rĩ agacokwo na thutha na nĩkĩo mwathani arauga nĩ twanjie nyũmba let charity begins at home family ĩrĩa hoyaga hamwe rĩ stays together twanjie nyũmba tũkorwo na ihinda rĩa go spare time atĩ no twĩrane nĩ tũhorie thimũ icio nĩ tũhorie TV icio maũndũ marĩa mothe twengĩnjaga namo rekei tũkorwo na ihinda onokorwo nĩ 30 minutes ndagĩka 30 tu tũkorwo na ndagĩka 30 tũhoe reke ngwĩre barothi ũndũ ũcio ũkĩwĩka o mũthenya niĩ nĩ njũĩ angĩkorwo nĩ wĩroragĩra family ya the Samos no kona ũndũ mwega ithuĩ gũtirĩ mũndũ watũrutire no mahinda marĩa twahonokire na tũgĩthiĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ nderirĩirie mũno atĩ ciana citũ kambere karĩ ka mĩaka 5 ona ko tũkũranĩrie nako thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Ngai na koguo tuma kanitha-inĩ rĩ tũkĩona andũ nĩ mahoyaga andũ nĩ maraina rwĩmbo na nĩ maracĩa ũndũ ũcio tũkĩũrehe nyũmba na arĩa mena airĩtu a wĩra mũtikamatige tondũ onacio nao nĩ abata mũno nyũmba na wona wa mũtiga ndũngĩhota kũmenya ũrĩa nake angĩtũmĩka koguo hwaĩ-inĩ ngwatanĩro tũgĩkorwo nĩ twanjia na nĩ tũrahoya hamwe na airĩtu a wĩra na ciana citũ marĩa nini tũgĩũka nginya ũmũthĩ ũyũ ũndũ ũcio ona ndiũrĩa ingĩkwĩra nĩ ũndũ mũrũmu mũno thĩinĩ wa nyũmba itũ atĩ ciana icio they freely do it ona angĩkorwo rĩngĩ nĩ twauma handũ ithuĩ twakorwo tũrĩ anogu ciana icio nĩ ũkuona nĩ macemania na nĩ mahoya rĩu koguo rĩ haha harendwo to realize that our nation niĩ no ngwĩre mũno ndaroranga mabũrũri marĩa mangĩ and especially in Africa Kenya tũrĩ aringe mũno na especially nginya rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ koguo tũkorwo na ũhoro tũngĩcenjia. Kenya tuĩkaga nĩ bũrũri ũrĩa ũronekana ũkĩhoya Ngai mũno nĩ bũrũri ũrĩa ũratungatĩra Ngai na njĩra nene noguo bũrũri ũrĩa
urahota kuhuthira social media na njira nene muno makiria na ndaririkana ukiuga uguo toino kandi gukuri urakora irio ni ciekiriwe metha-ini no mundu wothe thimu-ini koguo gutire wina thana uri ungi thimu nicio itwikite arata a mici koguo mundu arathii akarwa na guku uri ungi thimu-ini ugakora riu ri gutire no raria nongi riu andu matwikite arata thimu gukira arata ati mucie ndungiaria othe me thimu-ini hau niho bururi ukinyete so na nikio rona tundu tunini twaga kwa address tondu ninjitikitie maundu maria mararirio kanitha ikoragio ni mucie tondu family njaga kurugama ona kana ndungirugama haya family no ri kwina muthuri na kwina mutumia ono mangiamba gutwa itua ria kurugamia muci uyu wao na niguo huthirie kanitha wira actually kanitha yaguo niguo karita after family yarugama ni tondu family ici no cio irathie kwa adapt maundu maria kuria kanitha-ini nigetha ciana yoka Sunday school ri ciumite kwi family brutal ri cikahota kwambia kumenyera maundu macio hau na nikio muthi uyu mundu athirona the ambassadors ni ekuhota kuona riri hena kaundu unique ona mundu tamui ni ndamuona ria mbere tondu ngwiciria twatunganire Reverend Victor agitugwa Reverend nirakenire muno na nindoimire hau ona okoro ndiamuonete ringi nindonire andu ano nyende gucemania nao ringi he kaundu tuonire unique gatari hindi mo gutwika ati ni muraina hamwe na let me also say this engagement ici cia ciana na aciari gukorwo he tundu mureka nao ni gutumaga aciari makuhanĩrĩrie na ciana muno mwana ucio heka undu angiona na ndangĩhitha muciari nake muciari heka let me tell you aciari aitu kuria tumite he undu atangĩhota gukwira no we gukuhanĩrĩria na mwana ri ndũngĩremwo nĩ kumwira no nĩ tondu aciari aitu nĩ matũigire kando koguo ri kũnginyĩra njĩre ona nĩ mũru ndehota tondu nĩ ambirie akĩndaihĩrĩria koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũkuhanĩrĩria na nĩgetha mathĩna marĩa mũngĩcemania namo it will be easy to address them ohoro cio ni wama muno na riu ona riu ni kuhunjia urahunjia na urahunjia kihunjio kiega muno ni tondu benefit imwe ya gukorwo na mahoya macio ma muciri ni ku reduce gap iyo no urauga niguo kairitu gakwa kauga kururi I think she was early form 2 kana form 3 ni okire mucii no kakinjira atiriri daddy he mwanake turathoma nake anjiriye atiriri ni arenda tutwike arata taithikiriria openness iyo ucio ni mwana wa muiritu oka akijira ni ndambire ngimaka ngiriguo riu ndeto ciakinya haithia atia ngiumiriria ngimwira atiriri ikoguo ona wathi rucio thukuru ri uthi wire uhoro ucio ni uraririe na ndadi na arakwira atiriri ati wambe utigane na maundu macio nginya urikie thukuru hau niho muiritu ambagiriria gwiciria uhoro wa arata na anake muiritu wakwathi no gwirire mwanake ni ukomenya ni atia gwathire kuma hindi iyo magiacamanirie uguo mwanake ucio ne muiritu ni kuroraga riu ri uhoro ucio uraria ni uhoro wa ma muno tondu ngoro ya ciana ni wamenyita na matigi kuhitha maundu maria marathira na ni ukohota kumarunga na njira straight teo uraigwa riu koguo ri uhoro ucio uguo niguo icio nicio benefits cia maundu macio na mangi maingi ngwataniro urumwe andu kugutiranirira ona mwana ni ekuona uri ungi na kaundu akamu advice akamuteithia na uri ungi akona uri ungi ni ahinyiririkire akamucokereria na gukira ucio ona uri ungi ona umuthi no ngoro ndi strong na rucio ngoro ndirabatara na ni ukora nginya mutumia kana uka akanjira we umiririe no thamari ihano ona mwana ni uka gukore akwire ndandi we umiririe handi tugwika atia na kuririkana ithe towe atwiraga very good riu maundu macio ri macio raria niguo meho na ni mama na ni magi na niguo ndokiarie ri ukiongerera na point iyo ri twina thina wa arume because men are investing so much na capital ya gutigirira ati ciana ici tina ria thina cia thomera mathukuru mega no arume acio makinyaga inya cio tuku makora ciana itoro for example wakwa komaga thaa igiri koguo ingemiss tu hanini nginya ithatu ngimukiria niguo rucini ni akuma ringi mbere yakwa koguo gakora ona ringi muciari ti kwenda arenda no eheire mihango ni orandirwo na ciana ugetwo ni mwarimu ukero mwana waku ni aranywa bangi ndiri kumunywa wiku itono ni ungionire we mwenyewe these sign ungionire mwana uyu kamuremere kare arare mahena andu aracera nao
tuliteketie mwana no akiri ogwe bi kunywa bangi ta ina icera there must be an influence somewhere Niguo. koguo ri gwenda still no wega kuhutia hau aciari batige ku invest muno na indo mariganirwo ni ciana ici marethera to no wethe indo icio ucoke huruke ciana ciakwa na itahuthiritwo indo icio. Hello everyone, so leo niko huku Thayo Gardens Konza. Na ukisikia jina Konza, hebu just imagine what comes to your mind. Konza City. And wacheni ni waibie siri. Huko Konza City kuna jengwa universities. Actually, moja already shamalizika, the Open University. Kais University bado iko underway. Hebu imagine umenunua plot na sisi. Umenunua plot huku Thayo Gardens. Umejenga flats, umejenga hostel. Let's say umechukua plots 8 umeshikanisha, umezijenga. Our students watakuja kurent huku kwako because hakuna place near wanaweza rent. Hawezi enda kurent Machakos ama Kitengela ama Nairobi. So hii garden imefensiwa, na ukiona plot imefensiwa, that means hiyo plot ni genuinely bought. Meaning title deeds ziko genuine. Beacons tumeweka, so unaweza jua kwenye shamba yako imeanza na kwenye imemalizia. Like everything here is genuine. Tuko na barabara main road ya kuingia kwa gate, then kwa kila shamba tuko na barabara, so it's easily accessible. Plus tuko na boreholes, tushaanza kudrill boreholes. Bei ya plots zetu ni 1.3 in cash payable in 3 months. Watu wa installments, bei yenu ni 1.4M payable in within 1 year, meaning unaekelea deposit ya 200k pekee. Zaidi ya hayo niko na ka special offer. Kwa kila mtu anabuy plot anatolewa 10% discount. So imagine sahi ujiekelea hiyo pesa, so meaning kwa account yako already watu wa cash wako na 130,000 kwa account. Watu wa installment wako na 140,000 kwa account. Meaning ekelea tu 100k sahi watu wa installment, uone ushaingia kwa kubuy plots, plot yako ushaibook. Kama unanunua plots 2, hapa sasa ndio inanifurahisha. Kama unanunua plots 2 kwanza na installments, unajua kwa kila plot unatolewa 10, that is 20%. So ile bei ungeekelea nayo the 200k for one plot, ile time kukua na offer, sasa hiyo 200k unaiekelea for 2 plots. Imagine just that. Alafu mseme hapa tukuwapatia kitu. Do hivi, hebu piga 0798008008 uongee na Mr. Farodhi, ama 0706002338 uongee na Mr. Alfred. Actually piga sai sababu tumebakisha only 20 plots. Na my friend, zikiisha kwanza aturudi. Ekalu Properties Limited Farm Foundation. Iriu githomo iria nyingi tuthomithanagia ri uhoro ucio ni umwe wa maundu maria tugwetaga tukauga atiriri muturire wa umuthi ri udesignetwo uguo niguo ugutunye we muciari kamweke na mwana waku riu we nawe no nginya ukiuhige tugaga atiriri spend quality time with your children. Nditondu riri wahota gugithio kirime urehe ciathi yothe uyo akurehere uri urarehere gutiri na ni utuonete maundu macio na njira nene nacio ciana ri irio na kiriro ungimaka muno umuthi ungeria na ciana to ni mahingura ngoro magatuhingurira magatwira mirigo ria makuite na maruru maria makuite ni undu wa ciari mau atiriri aciari itu magitutiganiri ithu tutimonaga ithu ona tutimenya riu ni ate ni magire utongoria riu koguo ri ni turore atiriri hindi ria tura invest maundu macio maingi ni undu wa ciana tumenye atiri ona ithu ukorwo hamwe na ciana citu ri no undu wa bata koguo tu spare time nini ha na tukoragwo twi hamwe na ciana citu. Alright, tukirekereria maita maingĩ rĩrĩa tũ invite handũ tũthiĩ tũkaine rĩ atwarikia kuina andu ni wiguaga mauga ni tukwanjia kuina ta the Samuels na ni tuiguaga ngoro citu cia hacika to tutirauma nja kwira andu maine ta the Samuels tondu na wini ucio ri mangimenya kuria rugeirwo ri ndigwiciria na no he handu umite no uria turauga ni uhoro uyu muno emphasis itu iriri reke tugie na ihinda as a family for God ni tondu haha rĩrĩa twacokanĩrĩra rĩ niho gukora ona okorwo we busy waspe wauga atiriri ndio andu ni makona values andu ni maugaga maundu magatua matua ma uria maguikarania as a family turikago
ruko go hangikorwo hena ndagika mauga atiriri ona okorwo turi busy atia na niturona uria kwihire muciari na muthuri na mutumia reke tu spare time na tucokanirire just have time with your child niho hau turauga ni ugukora that is one way that will cause families to bond together hindira twanjagiririe fellowship ri maundu benefits ile rutonete ri tutioe uhoro wacio ni reke njuge itanya riakwa muno ria ririri ciana ici ikure in faith makure moe Ngai tukuranie hamwe no after that ni nyonete atiriri tukigia ndugu muno ciana citu cigatwenda muno tuka bond undu mwega muno ati otoguo kuga hau kabere mwana ucio ni akuigwa ri free kwaria rukoguo ngikorwo muciari ni aracaria ri caria ukimenyaga atiriri he ciana icio time spare time no matter what spare time right Ona twana twire tugicine tumwe na tuingi tuna na reke ngwire kuri aciari magikona ciana ta icio mare muone gucihando tondu mona mu yutire mundu sensitive muno especially mekwambia ukinya kaiji keho kumu manage ni kurito koguo he mundu muno akarigu muhotana ati na ciana ici cia iretu I mean how na wegitwo ni kamwe ciothe nginya ona okorwo ni anake ni kuri muci uguthi ugakora ru ni anake na ni magire aciari ona kuingirira maundu maingi but the thing is undu uyu wona wajia especially the young parents wona wajia teneri mukuranie nao ri nona ni mwa bond mwana ucio ni arikoragwo ri free ni mukota gukorwo mukiaraniria gap yes saitani amenya hena gap ni haratikira gap ni wahuthagira we are feeling gap na tukame tino ndungi reke itucokanire tuhoe yes good ndiame mathaa makwa ni mathira na tundikwenda kumuongerera nigetha turigie na mahinda mangi na ndi no turiukona tugie na session nginya ciana icio cio cenyewe ciariria iria ingi cimere ithuĩ ri twarena thina tocio mwenaguo no ni twahotire kuhitwo tene haria tungio turigutire let me tell you in as much as mwana waku ni aroima agathia gatukana na iria ingi no ari insight na tiga uhitire uyu waku athio na insight akauga inyuĩ tigarai na maundu mathi agaikara toria ciari yake maroiga utire mwana utangiura ni koguo ni tuigie na mweke ucio na ndimucokerie ngatho muno wirire admire your family mutigucihe mundu ta admire mucio ucio wanyu ni undu wa urumwe na gucokanirira ku na ni imwe ya reason iria tumite hihi andu aingi mecirio na kuina hamwe magecirio niyo anja but there are so many other things citumite mukinye hau ati ona koroti kuina muraina there must be something area ya mucokaniriria itundu ona no muine umwige ndikwendani inyui na yari inyui koguo ni no gathabari mukiumite riu mujitikire turikiria hau ndikahe no ndukuongerera wa muico tugitirihana nigetha uge platforms cianyu kure mwikagira nyimbo icio na no hena nginya namba ya thimu ni ndu wa mundu ungenda kurumirira the Samuels kana gukinyira the Samuels you invite people for the meeting gwicea wa mbere ni ngatho muno baruthi na ni undu wa gutunyita ugeni muci uyu na riu uhoro ndiraria ni undu wa kuwe muciari wi hau matura-ini maya ma Nairobi ni tucamanagia ni undu wa mahoya ni undu wa family citu ona kuhota gutara aria magienda gukinyirwo ni utarani uyu na tukoragwo haria Tumaini house hau no tucamanagia tariu ni tugucamania mweri 27 o mweri uyu hau no tukena tutarane makiria na ungienda ningi gutukinyira no tuhurire namba cia thimu ni 0706057770 ungihura namba iyo ni gutukinyira na ni tukuhota kwaraniria muno makiria riu ngenda-ini nakuo ni tukoragwo na YouTube na Facebook tariu o muthenya wa Friday no tonguthi hwaini ni tukorwo Facebook niguo tuhote kwaraniria na family nacio tuikaine ta the Samuels Ambassadors for Christ. Twauma hau ni tuli TikTok-ini the Samuels Family. TikTok ni ukora the Samuels Family. Hau naho no tukoragwo no horo wa kuina munini na kwariria andu anini ona andu aria akuru o uguo maundu-ini maya mothe. Na ni njui giki no kiambiriria ni tukwaraniria maundu maingi muno maya makoni family na wendi wa Ngai kuri family. Nindacokia ngatho muno. Cokera na mbio ringi namba iyo ni 0707605770 namba iyo ungihura ni ukuhota gutukinyira na ni tukuhota kwaraniria
All right. So, thank you so much. Mureli wa Farothi wa Thayo TV. Thank you na guka haha. Ndika ni mundu ngenda kugeithia kana kaundu kwa arigani. Ngatho ni undu wa mwiroreri. Thengi muno ni undu wa gutuhe matu maku na ihoya ritu ni atiriri tutikaigue tu no tutuike make a decision, especially mwaka uyu mweru uge ni ukwanjia gukorwo riu na ngwataniro hamwe na family o toguo turauga horo wa kuhe nginya ciana citu time. Thank you so much na Ngai amurathime. Amen. Tushano tuhige na mahoya niguo kwenda kuga rekei tuhoe. Mwathani Ngai witu ni twacokia ngatho o ringi ni undu wa gukinya muthia wa tabarire no ya umuthi. Ni turahoya ati ni ugukiririria gutuhe mahinda maingi gukorwo hamwe na andu aku tukorwo tugitereta na kunyita uge waku na wendi waku iguru ria family citu. Umuthi turahoya tha ciaku ituike cia gukinyira family citu kuri aria maringitwo maringi manene na aria atingiaru Mwathani ni twahoya utuike wa gutamburukia guoko gwaku na kumakinyira family cigiro ikara to ria we wendete na muno muno thiini wa ruriri ruru rwitu Mwathani to ni tuwe ni turingitwo no gikeno gitu ni ati ni uturirikanite na ni uratwita tuhote gucokereria ngwataniro itu nawe ni tondu uguo noguo wendete kuma tene twahoya uguo twitikitie thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Thank you so much Mureli wa Farothi wa Thayo TV. Tumana the Samuels ambassadors for Christ na oho na makiria ya muno ni gutaukwo ati ona the Samuels ni gikundi kinene ni juni magigiuka haha no wega ukiuga ati ana makirugamirire the Samuels ambassadors to the family ministry ni undu wa gutigirira ati to uguo mumonaga ni hari beyond ya kiria mangikwira ni getho menye kiria wenyewe mekite ikahota kumakinyia hau tukurikiria hau no wega tu ni ngukuhete ndeto ya Kuri ya Konza ni wega nguhe namba cia thimu ni getha uke inbox akoro tane ndona he broti ciga no na ciathie ndio haha koguo ni kuga citigarite around 7 bugete kenda ritigarite around 7 kire gwika ni guko inbox ni getho nawe wigire kamweke gaku emwe 0798008008 na no wega ningi nguhe na beria akoni ukwenda safe box oguka 0798008008 we urenda safe box muigana wayo bei no ria ngigukinyira ndi ukoraniria nanie ndikiririe na Kuria Express Terrazzo Center guhe namba cia we ungienda ngorwo kireherwo Terrazzo harieri kana gwikirirwo ni tu installaga Express Terrazzo Center ni mekaga installation magakwenderia material cia Terrazzo na uhone mamba gutuma fundi wao oke athime nigetha ahote gukuhe quotation na thutha ucio ru maundu macio mangi mothe magikika ni mekaga distribution online kana delivery delivery countrywide haria hothe ungibatara no muone mitandao-ini na kugwe kwa wenyerikana mubotha kana kuria kungi guothe matingia ukurutira wira tutuwikuraihu mekaga services cia ukundu guothe thiini wa bururi namba yao ni 0798 0798 kugwe we oraka flat Terrazzo ikira guku stairs ine kuria flat roof ine kuria corridor-ini na compound-ini kana riko kana washrooms kugwo thini kugwikira gwa Terrazzo kugwo ndejoe wina mweke ucio hi wa at least gukorwo kigia na ihinda ria kuhe Express Terrazzo Center wira ucio makoragwo kuria Eastern Bypass na ndio supply aria nene kuu haria wahetoka RFH njira ya Kamakis uhatoke Kamakis haria mbere ni haithu vitari wa RFH uhatoke Kidani Mabati and then ndio kumakora hau mbere kuna signboard ciao Farothi wa Thayo TV oho niyo ini tuheanaga wheelchairs na riu ningi turambirie kuheana diapers kugwo gikorwo no uhote gutudonatira wheelchairs na diapers ukubatara gutwariria kwetukira 0718 4433 0718 4433 kana 0798008008 akorwo ni ukwenda gukorwo donate both wheelchair na diapers we Kenya na weja wa bururi tukinyira na namba icio kia muico biu subscribe nigetha ukorwo ri mwiroreri witu mahinda mari mothe nigetha ono hote kurumirira tabaria taishikeguni hari we ino ni ndumiriri ya micii kuma kuri Ngai akahuthira ndungata ciake nawe wameigua rumirira uria werwa ni tondu uguo niguo Ngai witu arenda
well ideally kana idea yake kuma kiambiriria yari mici ikare kuringana na wendi wake na ni undu wa kurugamia nginya kanitha. God bless you so much. Asanteni sana.